Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ngĩkorwo mũgeni twĩka wa gũsubscribe nĩguo tũnyitanĩre na Thengia Waithaka WA Jane ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia mũgithi nĩatigĩte Akenya hamwe na andũ aingĩ magegete mũno na magatigwo mathamĩtie tũnua thutha wa gĩko gĩkĩ gĩake kwĩ mũini mwenzake uikaine ta Samidoh, na ngĩkũririkania ĩrĩ aya nĩmakuruhanĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa Akenya gũkorwo mahĩtanĩtie Akenya makĩhithũria atĩ nĩ harĩ na competition ĩmwe nene mũno gatagatĩ kao, competition ĩgiĩ nũ ũkũrirũkia bendera ya mũthamaki wa mũgithi, King of mũgithi gĩtarũ kĩa Mount Kenya na thĩinĩ wa industry ya ũini. Na thutha wa Waithaka WA Jane gũkomerwo nĩ cira wĩgiĩ kũina nyĩmbo cia aini arĩa angĩ thĩinĩ wa show ciake cia mũgithi night, gũkĩhithũria atĩ yarĩ mĩbango ya Samidoh nĩguo nyota ya Waithaka WA Jane ya ũini ndĩgacangarare. Ndeto iria itekĩrirwo mũkonde ona kana gũtherio tũkiuga icio reke ciumenene. Na thutha ũyũ Waithaka WA Jane nĩekĩte gĩko Samidoh atakariganĩrwo thutha wa Waithaka WA Jane gũthiĩ nenda-inĩ ciake na kũrekereria ndũmĩrĩri akĩendithĩria mũini Samidoh hamwe na Joyce wa mama na wa Werũyũ tha cia rũgendo magĩthiĩ mũgithi tour yao nja wa bũrũri mwena wa Berlin Germany, akĩendithĩria Samidoh kwagĩrĩrwo nĩ mahinda agĩtambia ndumo ya mũgithi bũrũri-inĩ ũcio. Na Waithaka WA Jane took to his social media pages kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno na kuga wishing my brother Samidoh wa Werũyũ and sister Joyce wa mama all the very best as they spread mũgithi love in Germany. Waithaka akĩendithĩria Samidoh the very best hamwe na Joyce wa mama magĩ-spread gospel ya mwago wa nyĩmbo cia mũgithi all over the world. Uhuru Junior akiuga that is the way to go, your time is also coming sir. Akiuga next time itakuwa ni yake, atĩ kahinda kangĩ nĩ ka Waithaka WA Jane gũtwara mũgithi tour nja wa bũrũri. Kikuyu Daily News, subscribe.